Gatho cia mwanya mwiroreri-inĩ gũkorwo ũkĩona video citũ karibu sana channel-inĩ ĩno. Rĩu thutha wa audio ya Wairimu wa Kimani na Dama wa Spears kũrehe karagaca mũno gũkũ nenda-inĩ, thutha wa mũhunjia wa JCM Bishop Ben gũgĩkorwo akĩmenyekana maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thutha wa hema marĩ na Dama wa Mobile Spares, rĩu Wairimu wa Kimani nĩ arakorirwo akĩruta apology yake, na thutha ũcio Mûthekiengei nake arakorwo akĩhunjia kanitha-inĩ wake, na kũrĩa ataiguĩkĩte so far akĩregana na maũndũ macio marĩtio hau. Mûthekiengei nĩ akoretwo ona akĩaria kũhĩtũkĩra mũtambo wake na kuuga atĩ nĩ oherete andũ arĩa makoretwo makĩaria ndeto ĩno, na arĩ kanitha-inĩ Mûthekiengei nĩ arathire na mbere na kwarĩria andũ in response to the audios ĩyo ya Wairimu wa Kimani na Dama wa Spears, akiuga atĩ maũndũ mangĩ nĩ ma mũndũ gũthiĩ namo mbĩrĩra-inĩ, no ti ma kwĩra mũrata kuona ũrera mũrata maũndũ nake agakorwo agĩkwanĩka. Na rĩu Wairimu wa Kimani nĩ atigĩte andũ na meciria mangĩ maingĩ thutha wake kwaria rĩngĩ thutha wa kũruta apologies, na kũrĩa arĩtie ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkĩte thutha wa ndeto ĩno kumĩra. Wairimu rĩu akĩaria augĩte atĩ onake nĩ athomete maũndũ maingĩ kũhĩtũkĩra kĩũndũ-inĩ gĩkĩ, kuona nĩ akoretwo akĩrumwo mũno na ona agatiganĩrio nĩ arata ake aingĩ. Oho akiuga atĩ nĩ athomete ũndũ mũnene mũno igũrũ rĩgiĩ kanitha wa Kenya, Kenyan Church, ona mwena wa diaspora, na akiuga atĩ korwo nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ya Jesu rĩrĩa mũtumia anyitirwo na mehia agĩtwarĩrwo Jesu, we hihi korwo nĩ hĩndĩ ta ĩyo ndangĩratwarirwo ĩndĩ angĩrahũrirwo na mahiga. Oho Wairimu rĩu nĩ augĩte atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai, oho revealing that the Church of Jesus Christ of today is very weak. Rĩu andũ aingĩ nĩ metĩkĩranĩtie na Wairimu wa Kimani na kũmũhe support yao thutha wa ndeto ĩno, na makĩoneka gwĩtĩkanĩria na maũndũ marĩa mekĩkĩte. Ũyũ akiuga atĩ you stand with good wives and support marriage, you did the right thing. Ũngĩ akiuga atĩ there is a reason for everything, I still love you Wairimu. Ũyũ nake nĩ augĩte frankly, Wairimu, we need a million of you to shape the gospel in Kenya. I'm sure from when the voice was leaked, JCM will shape up. You have saved JCM, trust me, it will be stronger than before. Ũngĩ nake akiuga Wairimu, you have a crown in heaven, you have saved many souls from wolves, thieves and robbers who pretend to be shepherds. Don't feel guilty, God can use you to bring order to the church. Na andũ angĩ aingĩ mũno makĩonekana gũkorwo magĩtĩkĩrania na Wairimu wa Kimani igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya mekĩkĩte. Ngai arohonia ngoro yake, o hamwe na Dama na Mûthekiengei. Mwĩroreri, nĩ ngatho cia mwanya nĩ kuona video ĩno. Ngũririkania kindly subscribe na wĩkĩre on ka notification bell, nĩgetha hĩndĩ ciothe twĩna video nĩ ũrĩmenyaga.